Riũa rĩtanaratha makiri ma andũ no megũthiaga na mbere na kwĩhĩka gũkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũgeria gwetha mweke wa gũikara thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũikarwo nĩ andũ 60,000. No na igongona rĩtarĩ rĩrakuhĩrĩria kwambĩrĩria, kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkũihũrĩte na andũ aingĩ makĩria mahingĩrĩrio nja wa ihingo, na andũ mekũgeragia njĩra iria mangĩhota gũkungia maabitha ũgitĩri wara nĩguo maingĩre. No gatagatĩ-inĩ ka ihenya rĩrĩ gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha ũgitĩri, kũrĩ na andũ matigĩtwo na nguraro iria ciumanĩte na mũhatĩkano wa andũ arĩa mauma na nyota wa kũrũmĩrĩra igongona kuma kĩharo gĩkĩ. Nyumire mũciĩ ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ mũciĩ, ngari yathũkĩra na gũkũ njĩra na ngwendaga kũingĩra nyone president witũ akĩapishwa. Mĩrigo ĩno ya Kenya amwe arĩ kĩonereria kĩa thabarĩ ndaya iria andũ amwe mohete nĩguo mekire wĩira kwĩhĩtithio gwa president wa gatano. Andũ makinyĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ na njĩra ngũrani, o mũndũ agĩkinya na manage marĩa ecirĩirie nĩ mekũgucĩrĩria maitho maingĩ. Tondũ nĩ twamũthurire twĩrutĩire na gũkĩaga kũgĩa ngahĩha cia mĩena na mĩena, tũkĩgĩa na ũgitĩri, tũkĩgĩa na thayũ kuma ciana cia ngenge, kuma athuri na atumia. Twĩna gĩkeno mũno. Magĩtũhingũrĩre, matige gũtũhingĩrĩria tondũ tũgũkĩte carehe itũ na twakĩmũthurire na kwenda gwitũ na ngoro ciĩrutĩire na twĩna thayũ mũingĩ. Na andũ othe amenye andũ othe nĩ ake. Ndagacagũranie mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ithuothe tũrĩ na thakame ĩmwe. Ũguo atũtongoria tũrĩ rũrĩra rũmwe. Arĩa matanagĩa na mweke wa kũingĩra kĩharo-inĩ thĩinĩ matigĩtwo ona nyota na kĩeha gĩa kwaga gũkinyanĩria matanya mao. Ona gũtuĩka nja wa iharo ici nĩ mekũrũmbũĩtio wega nĩguo matikahĩtũkĩrĩrwo. No nĩ njiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno rĩrĩa nginyire o tene thinacara gate nĩ mahingire tene mũno, na tũigua twahinyĩrĩrĩka mũno na tikuma gũkũ nginya arĩa apishwa. Na rĩu njũkire gũkũ gathara-inĩ ndĩnja ndiĩ ndĩraingĩra na tũkire na ngari na tuoka na andũ aingĩ mũno na nyingĩrire gũkũ na nĩ ndĩmwendete mũno na ngũtũra ndĩmwendete. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩrio nja andũ ta 10,000 na ti kũihũra kũihũrĩte thĩinĩ, nginya kũrĩa igũrũ nĩ tũrona kũrĩ ona andũ aya othe mũrona gũkũ marenda kũingĩra nĩgetha magathĩrĩrie the faith president. Thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani, makiri ma andũ mahumbĩte igongona rĩrĩ ũgemu na nyĩmbo cia gũkũngũĩra ũhotani wa President William Ruto. Atongoria na arũgamĩrĩri a mabũrũri matiganĩte onao magĩire na mweke wa gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ o mũndũ na rita rĩake, na onao mekwamũkagĩrwo na ngemi na ndũhiũ. Kũrĩ makiri ma Kenya arĩa mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani magĩte na mweke wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa mwanya na rĩa kĩririkano bũrũri-inĩ wa Kenya rĩa kũnyita ũgeni thirikari ĩtĩna rĩa gatano. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.